twe hawa ni wabunge aria mena icigo cia obunge iria itakinyetie muingi uria ukoragwo wathiriirwo ati ni ubataire gukorwo wina a Kenya 164 na ana 170 kana 37 gugatuika ati ni kuri na icigo nyingi muno itakinyetie. Ni ndakora ni kuri na elders mara kana kuria kwa mundu gwitwo Aidan Kainan mena 88,000 ona kuria mwena wa Laikipia North ri ni ndakora na kuo ne kuria marigainie na kwa Mwangi wa Kionjuri omena gwakorere mena 36,000. Ni ndakora Kagundo onao mundu gwitwo Wanjala ni ukumuririkana ni wakuria Bundalangi wa Fairo nake na andu 85,000 na kuo kuria mwena wa Kathiani Robert Bwena 111 no ni ndakora tari kuria kwa mundu gwitwo Obo Rueda wa kuria Lamure ati na 22,000 na neagwo milioni 100 iria mubunge wa Ruiru Bwana King'ara aneagwo ona